Githana ithu tutie kugoca. Githana tithie tuonirie andu aya. Tukimashorera nginya makiingire micii itu. Angitwemeragira mugithi na matiuragia uri ikaraga ku. Nĩ ithuaya nĩ gĩkenge kĩgiria tũgoce rũmia mũcibi waku wega tũtirĩ na mbũri cia gũitanga na nĩ ũramenya andũ angĩ mahota kũnyitwo nĩ kĩbũng'a ndũkanyitwo nĩ kĩbũng'a tambũrũkia kũgũrũ ũguo na no twĩke kaũndũ kau uniform rĩ skip and skip come on skip and skip matirĩ karai ona igũrũ tũkamba gwĩka tis mũthĩnjogu wapi makofi ya juu wewe ane abuwa haleluya ona kaine modoro mani ataga toke boindera aya ananyaania dongirano ana ingeija matiga senyo Yesu agetumana kenyo inyo digarusia nesiokania ongania wewe kaina mbele ane abua ongania inyo itigare nigenda afikare korake ana jabu ongania inyo itigare ongania inyo ahena kirori kia muthanga riu ni kubokera ugareja undu utaranyitane ciko gia tiri ndungirigwo nacio ngũyũ igĩrĩ cia kaĩ nacio ciki ciarĩ kũu werũ-inĩ mũndũ ũtarĩkia nĩ agĩtuĩka ũteithio ongania icenyo cia itigari ongania Makinyoyo mwagandizo yedoradu tokanya onenda doale aromena doanya sogana bebi anene nani bogegwa ye inara twaide namara naide anoya motwana moya maikaira kurane kwena kelu nipe makofi ya juu, makofi ya juu. Aya. Ete sone atomire alitangedeo, yema twalire, doreo aro. Webia nakaeo boyo, yema yokaregania, kaitio mwakide. Eze ingara twaide, namara manoide, anoya mukuona, mumere moke, mumoria maikaire, kurane, yekwena kelu. Thank you. Aya. Ewa doni, toroga hanini. Nota hora, mudejo.
mwisho. Ati ati. Aya motie mwega nera. Na inya kenga inera. Na inya kenga. Aya mundu ya mwega nera. Na inya kenga inera. Na inya kenga. Aya mundu ni mwega nera. Na inya kenga inera. Thank you. Thank you, thank you, thank you.